Kenya. Twamũkĩre riboti ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia thĩinĩ wa ndereti no ngũhe wakiri kanya ga gũtwĩra maguta mangereirwo nĩkĩ. Mĩeri 10 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, ũteti ũrathiĩ ũnyitĩte thing'ao gwakĩa, na ateti nao magetha njĩra cia ũrĩa magwĩbanga kĩũteti, na ica-inĩ ikuhĩ atongoria kuma icigo ngũrani cia bũrũri makoretwo magĩcokanĩrĩra nĩguo gũthondeka kana kũriũkia ciama ciao iria citanyĩtwo kũhũthĩka ta gacĩra ga kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire andũ na icigo ciao. No ataramu na atongoria a kĩũteti maronekana gũkorwo na woni ũtiganĩte wa kana ũteti wa bũrũri nĩ ũbatiĩ kũrongoreria na ciama cia icigo ngũrani, na hihi kana ciama ici nĩ cikũhũthĩka kũhingia muoroto ũrĩa cithondekeirwo. Gũkorwo na regional parties, regional parties then ciga front their andũ ao nĩguo mahote gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ na mathĩna ma gũkũ. Thĩna ũrĩa mũnene wĩho gũkorwo twĩna ciama nyingĩ nĩ gũtuĩka ciama icio itirongoreirie maũndũ marĩa Wanjikũ arenda. Ciama icio nyingĩ ciothe ciranjio nĩgetha mũndũ eyake, nĩgetha mũndũ akorwe akĩoneka bũrũri-inĩ, building personality card. Na nĩ kũhenania kuga atĩ hatirĩ na personal interest, nĩ kũhenia andũ. Ona personal interest ĩho na interest cia andũ arĩa magũgũthura. Gũtirĩ kũndũ mũndũ ũngĩkwĩra ona kana nĩ America president oige niĩ interest no cia bũrũri wiki, niĩ ndingĩkorwo ndĩ na bata na gũtuĩka president. Ona kana gũtuĩka mũtongoria, no nĩ ũtongoria wĩke atĩa? Nĩ ũrutĩre andũ aku wĩra. No woni wa ataramu na ateti aya ũgĩtuthũra kĩũria kĩa itemi rĩrĩa rĩngĩnyitwo nĩ kũmbwo gwa ciama cia icigo ngũrani harĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra ũndũrĩrĩ ũrĩa kwa ihinda iraya ũkoretwo ũkuĩte ũritũ mũnene harĩ ũteti wa Kenya. Kila community yetu inasema marginalization. Ilianza kama mazungumzo ya kutoka kwa ndugu zetu wa Somali kutoka North. Hata Central Kenya wanasema marginalization. Nafikiri Nyanza yao ni vile vile. Sisi wa Mau umesikia mambo yetu na marginalization. Thengi muno makiria. Hau niho ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ciama cia kĩũteti, ciama nyingĩ iria ciarahũkĩte na ciambĩrĩirio, na gwĩ kũmwe rĩngĩ gũtakĩrĩ na thĩna mũno. Andũ makauria nĩkĩ kĩratũma kũmwe gũtirĩ na thĩna, gwitũ gũkagĩa na thĩna mũno makĩria. Wakiri, nĩ twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ Wanga nĩgetha tũcoke tũingĩre o kwa ũkuhĩ mũno makĩria. Rĩrĩa tũtoima mĩtambo-inĩ nĩ igua ndakwĩra Hitler nĩ ambĩrĩirie ministry ya propaganda na kwĩragwo ũhoro wa ma ũngĩhe mũndũ angĩria kũhenanio andũ nĩ mekaga atĩa? Nĩ metĩkagia. Njuge kĩndũ kĩmwe, Wanga no chair wa committee bunge na mheshimiwa has been there long enough, nĩ oĩ ona committee ya kĩrĩa mekũhĩtũkia gĩtwaragwo kũrĩa bunge gĩgacirwo gũkabutwo nĩ majority, na nĩ ngoretwo ngĩigua mwena wa Hassan makiuga nĩo mena kũrĩa mena MP arĩa aingĩ arĩa maikĩrĩte thĩinĩ wa bunge, thĩinĩ wa National Assembly and Senate. Koguo angĩkorwo kaũndũ na tarĩu okorwo nĩ ũhoro wa maguta, nĩ he bill yatwarirwo bunge ĩgĩtuĩka yongererwo 8% tax, na bunge nĩo mahĩtũkirie nĩgetha ĩcoke ĩthiĩ sainwo nĩ president. Koguo mangĩenda andũ arĩa me parliament mende gũcenjia maũndũ mau, ti ũhoro wa Wanga na ndoiga gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe. Uhuru still remains the president, nĩwe leader wa Jubilee, nĩwe leader of the government. Koguo manifesto ya Jubilee no ĩrathiĩ na mbere, na ndoiga ndirĩ ndaigua mũndũ wabutirwo wĩra atĩ tondũ atĩ nĩguoka na ageni. Na ndaheana example na senator nĩ anyita ndoiga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo handshake ĩkoretwo ĩ Bible-inĩ, ĩkoretwo ĩkuo no kũndũ gũgwĩtwo thĩ mabũrũri matiganĩte nĩ ikoretwo ĩkuo. Koguo gũtirĩ ũndũ wa thirikari warũgamirio na ũmwe. Number two, nĩ tũkwenda kuga na nĩ agweta na ndikwenda tũcoke tondũ cira ũyũ nĩ ũthiĩte Supreme Court, ũhoro wa BBI. Ndaigua oiga atĩ BBI nĩ very unpopular Mount Kenya region. Ndiũĩ kana he research ĩkĩtwo na kwĩragwo figures do not lie, kana kwĩna statistics atĩ andũ a Mount Kenya tũtiendete ũhoro wa BBI. I can tell you ndĩ wakiri na ndĩ mũteti nĩ nyumaga andũ nĩ makenagio nĩ kĩndũ gĩtagwo one man one shilling one vote, na senator nĩ akoretwo kũrĩa Senate akĩona hĩndĩ ĩrĩa tũrendaga mbeca ciũke Mount Kenya region, ũkaigua hinya ũrĩa ũrarĩ kũndũ kũrĩkũ. Na BBI ĩigaga maũndũ macio mekĩrwo constitution-inĩ. Kwĩ ũngĩthoma Bible, bwana Maina wa Kĩhumo, he mũndũ wetagwo Joseph. Athiĩ kũrĩa Misiri nĩendetwo mũno nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, no mũthamaki nĩ akuire, gũgĩũka mũthamaki ũngĩ. Joseph akĩnyarirwo mũno kinya nĩ mũtumia wa mũthamaki, kinya agĩikagio njera. Rĩmwe no gũke mũndũ ũtakenda andũ a Mount Kenya. Nĩ tuonire mĩaka 24 ya Moi, nĩ tũrendaga maũndũ maya mekĩrwo constitution, nĩ kũngĩgoka mũthamaki ũhana caitani ũrenda kũnina andũ a Mount Kenya. And remember, mbeca nyingĩ iria cirathiĩ kũrĩa treasury cikorwo ciumĩte Mount Kenya, kahũa-inĩ gaitũ, macani-inĩ maitũ, biacara irarutwo nĩ andũ a Mount Kenya. Tũroigaga tũkaheo. Ta rĩu ũngĩthiĩ mĩena ĩmwe North Eastern kũrĩa Mombatha, mwana nĩ arathomithirio kuma primary agathiĩ kinya scholarship, agathiĩ rũraya na mbeca cia bursary. No gũkũ gwitũ, ta kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Senator Mwaũra kũrĩa oimĩte Ruiru, na no tũrutagĩra biacara kũu, ta rĩu MP ũcio wĩ kũu, kwĩna andũ hakuhĩ 500,000 kũringana na census. Mũndũ ũcio kana nĩ gandetwo alliance, no gagatuĩka no gathire harĩa Ruiru Secondary tondũ gũtironeka mbeca. Ũguo nĩ tũrĩja mbeca ciũke kũrĩa Mount Kenya region nĩguo BBI ĩkaga atĩa. Nĩ tũraria ũhoro wa county government iheo mbeca. Ta rĩu gwitũ Kiambu nĩ tũrongagĩrĩrwo almost 9 billion nĩgetha tũkaheagwo 18.5, na mbeca icio tũreragwo gũkorwo cikorwo ciĩ minimum, atĩ kũgĩoka mũndũ ũthũire Mount Kenya atĩ no nginya mbeca 30 minimum 35 igeka atĩa tũkoiga. Na nĩkĩo BBI ĩrageragia kwaria ũhoro wa maũndũ macio, kuongererwo itĩ icio. No mũno nĩ woria ũhoro wa ciama, njuge Maina, mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigia geka atĩa. Agĩthima. Kũrĩ andũ aingĩ njũĩ, some of us twĩ victims hĩndĩ ya kũrĩa nomination cia Jubilee. Nĩ he arĩa andũ maikarire gũkũ Nairobi makontrolaga mageka atĩa, na kwĩragwo handũ ũngĩona handũ hena mwaki, ũmenye hena kĩ, hena ndogo. Rĩu andũ nĩ marerwo tigai kũingĩra, tigai tũthondeke kĩama kĩmwe nĩgetha andũ acio maikare gũkũ Nairobi makoigaga, kũrĩa Gĩthũngũri tũkũnengere ng'ania tondũ he mbeca rĩrĩa atwara kũrĩa head office kana nĩ mũrata wa head of the party. Koguo na kuma 2010 gũtirĩ hĩndĩ na gũtirĩ, na tũtikae kũhenia Kenyans atĩ kwĩ hĩndĩ kĩama kĩmwe gĩgacinda. No nginya tũgakoragwo na coalition. Ta rĩu nĩ njũĩ Jubilee already nĩ tũrathondeka coalition. There is a debate, discussion at a very high level, tondũ nĩ tũramenya no nginya tũrehe andũ meke atĩa. Na tugaga all politics is local. Koguo no nginya tũrie politics cia gwitũ Gĩthũngũri, cia Kiambu, cia Mount Kenya region. Andũ a western region nao marie ũhoro wa kwao, ũhoro wa coast, north eastern, gũkũ Nairobi. Koguo ũhoro wa ciama nyingĩ, nĩ kũrendwo kĩama atĩ ũngĩona ũthiĩte rĩu nĩ wakora ta 2007, heana example, gwitũ MP ũrĩa wacagũrirwo etagwo Njoroge wa Baiya, acagũrirwo na Sabina. Kũrĩa Kabete gwacagũrĩtwo mũndũ wetagwo Paul Muite, my colleague and friend. Ũngĩthiĩ kũrĩa Juja ĩtanagayanio, etagwo Juja nĩgetha kũgĩe na Thika na Ruiru na Juja, we mũndũ wetagwo Kabogo acagũrĩtwo na sisi kwa sisi. Na andũ acio mũndũ ũgwĩtwo Mwandi kũrĩa Limuru acagũrĩtwo na Ford Kenya, matiaregire gũsupport Kibaki kũrĩa bunge. Koguo this issue ya kuga tũgĩe na kĩama kĩmwe nĩgetha andũ merwo jump ũrĩa KANU yahanaga, and Kenyans died. Kũrĩ andũ makuĩrĩire kũrĩa Nyayo Torture Chambers na Nyatta House, kũrĩ andũ matatũragia ciĩga ciao cia ũciari makĩaria ũhoro wa ciama nyingĩ. No nĩ tũrerwo nĩ mũndũ agatũkerwo tũgĩe na kĩama kĩmwe, na kĩama kĩmwe kĩu kĩrerwo rĩrĩa moka gũkũ Mount Kenya region. Wathiĩ kũrĩa Rift Valley ũgakora kwĩ kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Isaac Ruto, ndarorio. Athiĩ kũrĩa Western, athiĩ Nyanza, agakora mũndũ wĩtagwo governor wa Migori Obado, matirorio kĩama. No gũkũ gwitũ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma tũkuo wana. Ndiũĩ andũ a Mount Kenya nũ woigire. Na andũ a Mount Kenya tũkoragwo tũrĩ andũ ogĩ mũno. Rĩu njamba ya rũrĩrĩ, my colleague ni Iamate, mũndũ gwĩtwo Kuria oka na kĩama gĩake akademonaicwo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũria gĩni Iamate, na nĩ nĩ mũndũ mũhe gĩtĩo kinya Hustler Nation, aiga nĩ kwenda kũiga ingiumwo nomination rĩ, kana andũ arĩa mathiĩ no tondũ nĩ kwĩrwo, tondũ nĩ kũririkana rĩu, na nĩ maũndũ mũrarehete gũkũ media. Mũndũ ũyũ deputy president agĩthiĩ kũrĩa Murang'a akiuga senator ũrĩa governor ũrĩa ũgũkorwo gũkũ nĩ mũndũ wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata, mũratawe. Akiuga my landed friend wĩtagwo Mũrĩu kũrĩa Gatanga nĩwe ũkũrũgama, ũkũheo gĩtĩ kĩa MP. Agĩthiĩ Naikuru akiuga mũndũ gwĩtwo Susan Kĩhĩka. Ta njĩra andũ arĩa mendete Hustler kana mendete deputy president mangĩigua already ticket nĩ yanengerwo mũndũ akĩũria, ingĩkorwo nĩ ndĩracindana na Rigathĩ Gachagua kũrĩa Mathĩra-rĩ, nĩ ndĩracindana na Kimani wa Ichung'wa kana ndĩracindana na Isaac Mwaũra, mũndũ ũikaraga harĩa metha ya mbere, nĩ nganengerwo ticket ĩyo? Mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona kamũkwa geka atĩa? Agethire mũkwo na hau, seneta, nĩho tũgũkĩra, nĩ tondũ he hĩndĩ tũkĩaria ugire atĩrĩrĩ, BBI irendaga kũrehe president wĩna hinya mũno kũrĩa tumĩte mĩaka ĩrĩa tumĩte. Nake mũndũ ũngĩ agĩkũria atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ multi-party wahũranĩirwo mĩaka mĩingĩ mũno makĩria ũremete, koguo nĩ nĩkĩ kĩrenda mũrenda gũtũcokia hau? Nĩ tondũ mũnini wa president nĩ ũmwe wa arĩa nĩwe ũrahũrana na ũhoro wĩgiĩ ciama ici nyingĩ, akiugaga nĩ cia ũkabira. Nawe nĩ wanjĩra ũhoro wĩgiĩ president. Ĩĩ, thank you mũno, Maina wa Kĩhumo. Wa mbere nĩ ngwenda kũrũnga mĩario my friend haha Mbũrũ wa Macũa. Jusufu, Genesis, kĩambĩrĩria 50 rĩ, Rĩrĩa atuĩkire mũthamaki ũngĩ nĩ oka rĩ, ndaikirio thĩinĩ nĩ mũtumia wa mũthamaki. Gwatuĩkire nĩ agire favor na akĩra ariũ a ithe athikwo acokio kũrĩa kũ acokio kũrĩa Kanani maimĩte kũrĩa Israel. Koguo hau ũguo wekĩkĩte mbere ũ nĩ wetha ndĩmwĩre ũguo ũhoro wa Bible akĩnyite wega hau ũguo. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ma ũtongoria wa mũndũ kĩũmbe nĩguo ũkoragwo wĩna tofauti, tondũ andũ aingĩ no magĩthurwo no getha nĩ kũrathuranagwo na kĩama fulani. That is also true. Na ona kũrĩa Ruiru nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno. Ta rĩu nĩ tũthomithĩtie ciana, tũratwarire the other day kũrĩa Gĩthũrai Mixed, hena andũ makĩria 100 nyandĩkithĩtie mawĩra nginya ma DO kwa KK Security Carrefour thirikari-inĩ kũndũ kũingĩ. Nĩ tũrathondeka nginya bara, nĩ tũrarĩ nakuo kũrĩa harĩa Gĩthũrai thoko-inĩ, nĩ tũrarĩ kuo. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũconnect maĩ, nĩ twĩkĩte ũguo. Okorwo nĩ ũhoro wa gũtwara ciana nginya kũrĩa NYS na kũrĩa kũngĩ, for the last 8 years ngoretwo ngĩrutĩra andũ a Ruiru wĩra ona matathurĩte, tondũ nyumĩte kuo, ona nĩ ngoretwo ngĩmenya wega mũno atĩ ndateithia andũ. Ta rĩu rĩrĩa ndarĩ National Assembly, ndacaririe mirioni 30 gũgĩthondekwo borehole kũrĩa Wendani, kũrĩa mwena wa kũrĩa Gĩkumari, Kĩratina, ũhoro wa kũrĩa Mwĩhoko, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna kĩ ndĩna ũcamba ũcio. Ona barabara ĩno ĩrathondekwo ya Membli, no ndahũranĩire mũno ũguo, ona mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa ĩthiĩte ĩkaimĩra kũrĩa mwena wa Mwĩhoko. So the point I'm trying to say is this: ũtongoria nĩ wa mũndũ kĩũmbe, na ona mawatho mbunge, tondũ wakiri nĩ arakĩaria haha, niĩ nĩ niĩ ndĩrakoretwo ndĩna mawatho marĩa maingĩ thĩinĩ wa Senate, matano, ngakĩra nginya Orengo 5. Nĩ niĩ ndarĩ namba 1 thĩinĩ wa Senate. Ketũke ũhoro wĩgiĩ ciama. Watho wa 2 nĩ wacenjirio 1992 nĩguo tũgĩũka kĩndũ gĩtagwo multi-party democracy. My brother, reke ngwĩre, tũkiuga ũhoro wa kĩama, tũiga kĩama kĩmwe, ĩhĩ, andũ nĩ mekwenda makorwo mena tofauti. Ũngĩrora research ĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Professor Amukoa Anangwe, ũrĩa warĩ wa minister wa health wa kuma kũrĩa Butere, ũngĩrora kuma 1963 gũkoretwo kwĩna ciama igĩrĩ. We are a two party, de facto two party state. Kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩna andũ arĩa kuma Nyanza, na nĩkĩo ũkuona Jaramogi hau, na kĩrĩa gĩngĩ gĩa kuma Central kana Mount Kenya region. KANU yarĩ initially ya ciama icio, ya group icio igĩrĩ. No ũngĩrora consistently nĩ gũkoretwo kwĩho. O no uge atĩrĩrĩ, kwarĩ na Ford-Asili, ĩgĩũka ĩgĩtunywo hinya nĩ DP, DP ĩgĩũka NARC, NARC ĩgĩũka PNU, PNU ĩgĩũka TNA, TNA ĩgĩũka Jubilee. Ũguo hena trend ũguo. Nayo no ũrore harĩa harĩ na KANU, magĩatũkana, ĩgĩũka KPP, ĩkiuma hau ũguo ihinda iraihu ĩgĩũka Ford, ĩgĩcoka ĩgĩũka Ford Kenya, ĩgĩcoka ĩgĩũka NDP, ĩgĩũka LDP, ĩgĩũka NARC, ĩgĩũka ODM, na no ĩgĩtũraga kũu CORD, na rĩu NASA, na rĩu Jubi CORD, kana ũrĩa ĩgetwo kama Jubi ODM. Njuge atĩrĩrĩ, ciama rĩ nĩ njega ciĩ nyingĩ, ciĩ 68 right now as we speak, but most of them are briefcase political parties. Gũtirĩ bũrũri ũrĩ wakwo na twama tũingĩ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkorwo na kĩama kĩmwe strong mwena ũmwe na kĩmwe strong mwena ũrĩa ũngĩ. Na ũhoro wa andũ gũthura ciama, okorwo kwĩna hĩndĩ Central Kenya kwarĩ na ciama nyingĩ, nĩ 1990, 2007, I beg your pardon. President Kibaki athurirwo ena mbunge 43 thĩinĩ wa PNU, no arĩa othe mamũcapotaga marĩ 106, makĩiganana na ODM ĩrĩa yarĩ na andũ acio 106. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ, nĩ akoragwo ena hinya mũno, tondũ o mũndũ wothe, one party, one man party, one MP party, othe nĩ kũ negotiate na mũndũ ũmwe. Araigire atĩrĩrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, atĩ nĩ tũgui twa kũhĩta. Rĩu tũgui twa kũhĩta, ndathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kĩmemia rĩ, honestly, mũndũ ndathiaga thirikari-inĩ nĩgetha etongie we mwene kana ateithĩke. Maina wa Kĩhumo, ũngĩrora wega bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, ona project iria cithondekagwo rĩ, nĩ cia kũiya mbeca kuma thirikari-inĩ nĩgetha andũ ũgakorwo it is not people centered, it's procurement centered, andũ meteithie. Niĩ ndirĩ wa mũhĩrĩga ũcio. Ĩĩ, okorwo nĩ gwĩtongia ingĩanetongia, no nĩ ndeganĩte na ũhoro ũcio. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ makorwo mena ũici nĩ kĩndũ gĩtagwo poverty producing politics. The handout culture ya andũ arĩa makoragwo mena mbeca nyingĩ mũno makamenya nĩ hĩndĩ ya kũhea, na that cuts across the political divide. Ona nĩkĩo onaga mũndũ athiĩ akaĩrwo cinaje cikeni, tondũ othe tũneane ngiri ici igĩrĩ kana ithano kana iria ũrakĩneana, umĩrie ũgĩthiaga, andũ acio mũkerĩganĩra hau, na mũndũ ũcio ũgũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩku wa gũtuĩka atĩ nĩ ũramũtetera. Ciama cia gĩciaca cia gũkorwo ciĩna manifesto yacio, igakorwo ciĩna internal party democracy itikoragwo nacio, igakoragwo nĩ iracemania regularly, na ti ũhoro wa gũkorwo tũracenjia kĩama o every 5 years, tondũ kĩama rĩrĩa gĩkorwo kĩho maina rĩ, nĩ ũkũhota kũimanjio na mũndũ ũtararĩ na mbia akanjia kuonekana nĩ mũtongoria, akaheka gĩtĩo. Rĩu rĩ, tũke ũhoro ũyũ wa ciama icio cikorwo cio ciĩkuo, ciama iria ciĩkuo rĩ, debate ya no ũgakorwo akĩneo nomination. Wa mbere njuge gũtirĩ mũndũ wĩna tigiti wa kĩama, gũtirĩ ona ũmwe. Wĩtĩkie kana ũrege, kura ni wanai ni wananchi. Gũtirĩ mũndũ ũhetwo direct ticket. Rĩrĩa njĩrĩga kuona direct ticket ikĩheanwo rĩ, ciaheanirwo 7th of April nĩ Raila Odinga, andũ 100 makĩherwo harĩa Orange House. Niĩ nĩguo njĩra ya gũkĩona kũheanwo kĩ direct party ticket. Ona Jubilee ĩrĩa tũĩ ĩno tũkoretwo twĩkuo thĩinĩ, ndionire makĩheana direct party ticket. Mũndũ ũrĩa waheirwo tigiti wika nĩ President Uhuru Kenyatta, the sole presidential candidate. Ũrĩa ũngĩ wathire unopposed etagwo Kimani wa Ichung'wa wa Kikuyu. Arĩa angĩ othe rĩ, mathire makĩrũĩra tigiti. Mbũrũ wa Macu akĩmenya we rĩ, akiumĩria mwena wa nake Kenya, agĩũka namba igĩrĩ kũrĩa Gĩthũngũri. Niĩ ndacindwo kũrĩa Ruiru, kũrĩa ũrĩa ciarĩ na ũkora warĩ kuo mũingĩ, andũ maroragio na mbathi rĩ, ngĩiganĩra na ngĩnominatwo Senate ĩrĩa ndĩratunyirwo nyama ĩ kanua. Rĩu rĩ, no tũkĩrĩ igoti-inĩ. So hena internal party dictatorship ĩngĩũka, and that's an honest risk ĩngĩkorwo ĩho. No mũndũ wĩna kĩama gĩake, in short njuge ũũ, thiĩ wenderie andũ, agũre TSP, agũre NARC Kenya, agũre Chama cha Kazi na Pesa, agũre UDA. Decision ĩyo ndĩmĩkagĩrwo boardroom, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria Maina wa Kĩhumo ũkampeinĩra mũndũ akorwo nĩwe wĩna tigiti waku wa kĩama, athurwo mũmbunge kana senator kana governor kana MCA. Na ũngĩrora MCA level ĩyo rĩ, nĩ hakoragwo hena ũigĩrĩrĩku mũnene mũno, tondũ andũ nĩ makoragwo the will of the people nĩ yonekaga ta ĩra prevail mũno thĩinĩ wa MCAs. Ta kũrĩa gwitũ Ruiru kwĩna mũndũ wĩtagwo Benson Kamau wa Kĩng'ara, wa mwĩhoko, athurirwo na independent, nĩ wanyita, agĩcinda mũndũ warĩ na tigiti wa Jubilee. Na no ũthiĩ kũndũ kũngĩ ũkĩonaga ũguo ũguo ũguo, nginya kũrĩa Gaturi gũtirathurirwo. Ĩno ndikwenda gũthiĩ ũhoro wa Gaturi, the water has passed under the bridge. Point ĩrĩa kũmĩkĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩo magatua cira, no right now ũgĩthikĩrĩria ona andũ kũnindi kũũrio nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩ popular. Sawa, ndĩrenda tũkorwo no ciama ciĩkuo nĩ cithiĩ na mbere. Aya. Ciendie. Thank you. Tũkĩinĩkĩrĩria wakiri, nĩ tondũ tũtirĩ na mahinda, nĩ mathira. Ũhoro wĩgiĩ wandĩkithia wa andũ tarĩki ya kura, mũtaratara ũcio ũrambirie mũthenya wa ũmũthĩ, tũtiguĩte hũĩhũĩ cia atongoria. Ndiũĩ kana nĩ kahinda gatarĩ karakinya, na nĩ mirioni kuma 6, ndiũĩ kana nĩ kwaga ũtarona bata wa kura ici kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Very fast, no nyambe gukira senator guiga na nĩ very it's not true atĩ kũndũ kwĩna ciama nyingĩ gũtikoraga njema. Nĩ kwĩna ciama nyingĩ mũno. Na bũrũri ũcio nĩ tũĩ nĩ the third biggest economy after America na China. Ũngĩria America onakuo kwĩna ciama, and it has taken more than 200 years nĩgetha ciama gũke gũkorwo na Democrats na Republicans. Koguo ciama gũkorwo mũndũ kwĩrwo atĩ reke Wanjikũ atuĩke nĩwe, ti mũndũ party leader oige tũtikwenda, na arathiĩ agatuĩka very selective, akoiga region ĩmwe tũtikwenda, gũkũ ũngĩ ndareka atĩa. Ndĩrenda icio as much aroiga gũtirĩ andũ mahetwo ticket, nĩ inyuĩ mũrarehire gũkũ media, deputy president akiuga kĩ. Koguo na ateti nĩ ũgĩ mũno, koguo nĩ mambĩtie gwĩka atĩa, na kũrĩ andũ amwe kinya maranjĩra, "Wakiri, nĩ ndĩrendete DP mũno, no ũguo ndĩraiguire nĩ nyambĩtie kwĩbanga nĩgetha ngahota gwĩka atĩa." Ngwenda kũria kuga kĩũria kĩu woiga, votes matter, na nĩ kũratuĩka kũrĩ andũ mirioni 6 magĩrĩirwo gũkorwo magĩtuĩka registered. Ũmũthĩ nĩguo IEBC ĩrambĩrĩria wĩra ũcio, na tũroiga gũcinda kura gũticindagwo mũthenya ũrĩa twarĩ gũikia kura. It is a process, yambagĩrĩria process na andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 magakorwo mahetwo ibandĩ. Andũ arĩa ibandĩ ciao ciũrĩte magacoka ma replace. Tarĩu ndĩronaga riboti ira ngathĩti ya ira Nation ĩkiuga kwĩ ibandĩ mirioni 1 itarĩ ciroyo. Koguo ciama iria serious rĩu nĩ kuma ũmũthĩ nĩ kwambĩrĩria kũmobilize, na to ciama, ona individuals. Ũngorwo nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa MCA, nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa MP, no nginya ũmobilize andũ, ũmenye andũ aku arĩa makinyĩtie kura, makinyĩtie mĩaka nĩ moya ibandĩ. Koguo tũtingĩrũga, mũkũri nĩ oigaga ndũngĩrũga mbere ya ndarama, no nginya weterere ndarama ĩringwo nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka atĩa. Ũkũrũga. Otherwise no ũrũge ningĩ ndarama ĩringwo differently. Koguo kuma ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkuona ateti ciama itiganĩte. Nĩ ndĩronire Musalia Mudavadi akiuga kũrĩa Western, akĩra andũ metĩkĩre kwĩregister. Nĩ njũĩ nĩ njiguĩte. njiguĩte mũndũ gwĩtwo William Ruto nake nĩ aragweta maũndũ macio, Raila nĩ aragweta maũndũ macio. So basically reke njuge kwĩregister nĩ very important, na nĩngwenda kũria andũ arĩa maratũthikĩrĩria, rekei twĩtĩkĩre arĩa matoete ibandĩ moe ibandĩ na tũrie registrar wa birth and death mateng'erie process ĩyo, nĩgetha tũhote kuona andũ nĩ mũndũ wothe milioni icio 6 nĩ makahota gũkorwo makiuga wendi wao, nĩgetha mahote gũcenjia bũrũri ũyũ. Thank you, thank you mũno makĩria. Senator, ũhoro wĩgiĩ wandĩkithia wa andũ ta ikia ya kura na ũtirihe na ũnyitanĩre na atĩrĩrĩ, ambunge aya maroiga makaruta wĩra 2022 na me wĩra-inĩ rĩ, wao atĩa? Njambe njambie na ũcio warĩkia. Andũ arĩa magatua cira wa mũndũ ũrutĩte wĩra no mũndũ wa kawaida ũrĩa ũtarĩ iratũ, acio nĩo magatua cira harĩa ceceni-inĩ, polling station, thĩinĩ wa polling center. Acio nĩo magatua. Koguo mũndũ wothe ũretetera na ũguo rĩ, agagĩtuithĩrio cira ũcio nĩ mũingĩ. Na we wish everybody all the best. No nĩ ngwenda kuga atĩ ũhoro ũyũ wa gũkoragwo atĩ nĩ tũracenjia ambunge mũno rĩ, tiga rĩu atĩ Mwaũra akorwo agĩtetera atĩ nĩgetha agathurwo. Eheria Mwaũra is not good for our stability. Tondũ andũ makorwo magĩka atĩrĩrĩ, Maina, ũgakorwo na andũ angĩ erũ magoka magakorwo matiũĩ, magĩũka kũmenya mageka atĩa, makeherio. Ndanathiĩ kũrĩa France, ũgakora mũndũ nĩ mũmbunge mĩaka 20 40, nĩwona? Ona ũngĩrora andũ arĩa mokaga magatuĩka presidential candidates a Kenya, Mwai wa Kibaki arĩ mbunge mĩaka 50, Moi arĩ mĩaka mbunge mĩaka 48, William Ruto arakoretwo mbunge mĩaka at least 15, nĩwe ũrakĩrwo, Raila nĩ mĩaka 25. So the point is, nĩgetha ũkorwo wĩna ũkinyanĩru wa ũcamba na ũgima wa gĩsiasa, nĩ ũkoragwo ũhana ũguo. Ũndũ reke njũke ũhoro wa voter registration, andũ aitũ nĩ meyumĩrie mũno, tondũ andũ arĩa matarĩ registered nĩ andũ a kuma mĩaka 18 nginya 24, na nĩo hustler nation actually. Na ũngĩrora thĩinĩ wa voter population ya Kenya, 24% nĩ andũ a kuma Gĩkũyũ, andũ angĩ 11% nĩ a kuma Embu na Meru, ĩgoka 35%. Na kwa Rift Valley nĩ 19%. Nĩkĩo ũiguaga 53 54%, nĩ ũiguaga 54% magic nĩ weyo. No within the next 10 years rĩ, nĩ tũrathiĩ tũnyihĩirwo. Koguo nĩ andũ mekwenda tumenye, tũkĩmenya atĩrĩrĩ, competitive advantage ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo thĩinĩ wa voter population nĩ ĩrathiĩ ĩthiĩte thĩ, nĩ ĩracoka mwena wa western. Andũ aitũ mĩrai tũikie kura wega, tũthure thirikari, tondũ gũtua cira nĩ gũikia matua. Na ndĩkĩrie ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega twakorwo tũgĩcira na tũtigakorwo twĩna rũmena. Andũ othe tũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe, no tũke haha twarie mĩario tũhĩtanie, no twĩ kĩndũ kĩmwe na tũheane itĩo tondũ tũthiĩ mbere. Na mũndũ mũgĩ nĩ mwega, na mũndũ mũgima nĩ mwega, no mũndũ mũgima nĩ mũgĩ. Aha, thank you, thank you. Second 10 tu. Second, no kuga njuge I agree with mheshimiwa, no ũngĩcagũra the wrong people, tũtingiuga tũmatũrie hau tũ defend na nĩ irimũ tũra defend, itirahota gwĩka atĩa. Yenda icio nĩ kuga ndorete kũrĩa Gĩthũngũri, twari kũ launch the Burumashua Foundation Resource Center harĩa Kibicoi, na nĩ njũĩ tũgũcemania na atumia na youth nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndĩmũcokerie ngatho mũno andũ a Kameme management nĩ gũkorwo mwĩna program ta ĩno ya kũnora Kenyans, tondũ maandĩko maratwĩra Hosea 4:6 andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, na mũrũngũ nake agatwĩra if you think education is expensive, try ignorance. Gũtirĩ kĩndũ kĩ goro maina wa kĩhumo ta ũrimũ. Aha, thank you mũno makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũka, senator na wakiri rĩ, tũkũrania atĩrĩrĩ, next time no atuire mũgĩkũyũ hustler, tondũ initially ndarĩ hustler. Ũguo nĩguo tũgakorwo tũkĩũrania, ĩyo nĩyo ndereti tũgakorwo tũkĩrĩ nayo. Koguo kwa mũthenya wothe tũtirĩ hau nĩ tondũ wa mahinda. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũka. Asante. Nĩ wega mũno makĩria. Mũrũrĩ wa Kameme TV, reke nyambe nengere mbeca 150,000, 570 31 31, akaunti nĩ mwareke kiugo pata ũtũme 100, reke heane mbeca. Ndona mũhotani witũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ aretwo Gacuhi. Gabrieli Gacuhi nĩwe mũhotani witũ wa 150,000. Gacuhi, kwĩrwo atĩa Gacuhi? Gabrieli, wewe Gabrieli, okay, tũtiranjĩra na Gabrieli. Gabrieli nĩ tũgũkorwo tũkĩmwetha, no nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 150,000 gwa ikereka rĩrĩ. Niĩ ngũikĩria nĩgetha nake Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe akorwo akĩoerera mwaro nĩ ngatha ya kũrĩa Runda. Ndiũĩ kana ngũmwĩta hacerawe Runda. Okay, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake en ndagĩtarĩ Inyathi Ũkĩbe, tũkorwo tũgĩkĩmenya ciĩgiĩ ũrigitani. Thutha ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria ciĩgiĩ gwĩtumberia na wakĩigua mena wa uji, na ndĩrona nginya Kenya gĩkuo nĩ tũgũkĩaranĩria. Ngatho cia mwanya na ena 150,000 o ũguo, koguo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩkua ngoro ũhoro wĩgiĩ kũgeria kũigithia igũrũ rĩgiĩ 570 31 31, pata 100 ũgĩe 150,000. Nonsizi akĩoerera mwaro, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Mwambĩrĩrio tarĩki 4 mweri wa Mwania Thenge kana wa 10 nĩ tũkũnjũre mũkwa tũikie maitho na hau kabere tũrore marĩa mahanĩkire mũthenya ta wa ũmũthĩ. Mwaka-inĩ wa 1537 kĩrĩkanĩro gĩtheru.